municipal and all the MCAs na waona kina mkuu asiothe tugucokia ngatho muno and Chief Nikoroi ni undu wa wira mwega ngwenda kunengera mheshimiwa na ni undu wa time ngwenda kuhoya muno ni undu wa time mheshimiwa oke arikia cha tupatie governor pia atafanya hiyo introduction hiyo ingine itakuja baadaye. Karibu, situpigie mheshimiwa makofi mazuri. Thank you, Muno. Your Excellency, Dagitari Kimani Wamatangi, the Honorable Speaker, Majority Leader, now is MCAs all there, Principal wa Komodai Vocational Training Center, together coupled with Principal wa Githunguri Technical and Vocational College, na ikari all the Akomodai. Mwathani agoshwo, joera iguoko guo, mwathani agoshwo. Wamatangi goko ado ndiraigua makiuga wanyu tu na Wamatangi ni two term. Na matiraiga oguo tondu ati tondu guti undu monete to ni monete maendeleo. Andu aya ni maigaga ati ithwe ni ithwa tongoria aria menyihagia muno. Iti horo wama. Na Wamatangi andu aya reke ngwire mokire guku thaigiri. Mamwetereire. Iti horo wama. Ni munyuire cai. Oraji ni mureire. Ayayaya. Esa iwa ikomi. Na mdosi ndagioka itathaka take Wamatangi goko no kae nie aria mokire kiroko gavana ndimagurire mai tondu kuma na kariua no riu tondu ni makwenda nginya sapa tumabangega iti horo wama. Your Excellency, andu aya ni mangiboekete muno. No he mwanake witagwo Macangi. Na i Macangi ndaruta wira mwega. Na i ndamweta teini wega. Uyu ni MCA wakwa governor ungioka munengere kiro ta 5,000 hau uguo. Babange. Tondu MC ni mu MCA mwega tiguo. Na kande no inde kurutaga wira mwega. Turamucokeria ngatho ni uguo ni go to entertain. Nau mundu ucio aheo security kana atia nigetha ahote kuinuka. Governor tuoka ni tondu wa bursary na arutwo aya urona governor arutwo vocational ino itu Komodai ni arutwo marari ngoro ciao ciethe muno. For a long time governor guku gutire governor ono mwe uri wakinya maguru make guku vocational training center. Na governor okete haha ni ututeithitie muno. We found ourselves in a unique situation tondu governor nuona haha ni twakeirwo Githunguri Technical and Vocational College na haha kianda twina polytechnic itu. Governor ithwe ihoya ritu ria mbere ni ku make sure ati thukuru ici igiri o thukuru ni yagia na compound yao nigetha thukuru ithie na mbere kana atia. Governor bursary iria uratuheire ciana icio urona mbeca iria turamaheire nini watwira ni ciringi 5,000 o mwana o mwana. Governor on top of that kwena ciana iria ciahingĩrĩirio certificate ciao kuria secondary na ni maremirwo ni kugira ni twamaheire bursary magire certificate na tugioka maki-enroll guku na mwana uria tuhete mbeca nini acio tumahete ciringi 10,000 o mwana. Governor, with your permission, wathere umejipanga? Jeshi ino ni uke haha mbere governor mone. Niye governor ndekaga campaign guku na nduthi, aciari yothe ni magukwira. Ukai, kamuretigira. Anake yothe ni anake a nduthi kuma Komodai handu ya rugama. Rugama iha nigetha muonekane wega ona ni kamera. Governor, impact ya bursary yaku rugama iwega haha raini igere uguo ta andu maramenya niki mareka uguo bangai hau uguo kabica uguo ndirenda nginya andu mamuone haha uguo bangai hau thutha uguo cokai hau thutha uguo. Governor, andu aya
tura sponsors aya jeshi 28 of them Nurama sponsor na basari ratuheire kohoti ya mbere ya gwika driving school hari ya Nyaga ayothe turamarehire mundu 8,000 Kenya shillings ayothe na andu aya ni tondu wa commitment tondu Nyaga vocational training irehagia ciringi 10,000 o mundu araruta ciringi 2,000 nigetha agakionagia na bata wa driving wa mahe kirio kumahe ya 250,000 andu aya maguthie meke kigeranio na makoro me fully qualified gutwara ngari farafara na asanteni sana sokai hau andu acio itutiekete wega andu aya acio neo jeshi yakwa before metago Gen Z metago jeshi kanatia reu acio neo turabangire na basari he mwana omwe ngoda ku identify fafa we guko governor ni athiaga akianagira akiuga mwana wina thina ni ari mwikaga scholarship ndaugaga uguo na nie to ndi mwanake wake ito nginya afuate ureigaga Jairo wiku o Jairo yuria Jairo haria muthuro uri oroka haria mwanake wake athoma na hituka korwo niwe namba imwe kuria Thoitas kiria Thoita primary twathie PCA kanitha wothe ukinjira to sponsor mwana ucio full scholarship umuthi governor cekirio kuhe muthuri uyu ni tondu wa mwanake wake ukumwecekia 35,000 Kenya shillings na oguo ndamwira noguo twikite andu aria ki na ni mutiona basari citu tuheanite wega na ni mutiona governor aruta wira mwega governor besides now basari imutiona hakenda handikitwo Wamatangi delivers anake anduthi tutimathondekeire shedi haha na governor ajirite shedi ingi cia nduthi nigeya tuthie anake ya nduthi magia na driving license yao matigagithie kundu makurirwo kanatia for the first time gifisho itora ni hindi marageire na handu mundu agithie eteithirie kuma devolution na governor aranjirire andu acio the medagiria farafara ni akumethera handu nigetha tuthie tumahe handu hega handu hena dignity mandu acio makendagia ucio itiguo wira andu ni mathiete kuria kigumo ni muonete moshari uria yukite wega imutiona ku no kaburo governor no tuteithetie na wira ucio turaruta nawe it is impressive governor thoko irathire ni riu hakuhe kurika miru ni twa supportire ari miaka hwa on top of that ni ndiramenya siro ria tutiganetie na andu aya no siro mwetu watu farafara ona tiga no hanini no mambie kuga wanyu tondu raruta wira tondu farafara ti thondeke no ni thiaga ngamuririkania kaundu kamwe tu idia gweta maundu maingi muno imacio itutiekete ni mwitikagia ni tuguthondeka farafara nie ngoda kumuria na gitio kiingi haria tutathondekete farafara kuma kirigo kuma haha makindu guthie muthithi guthie getitu all the way farafara icio ciothe iria ciothe onani tangithie na nduthi farafara icio ni ngucithondeka twi hamwe na nie ngoda kumuthaitha ati muthie na mbere mugitu supportaga twina Wamatangi na tutikumuconora ni muracia ntukumuconora nie ngoda kumuthaitha atite atongoria rangi maguka mutikanetĩkĩra mari ndeto ciakwa na Wamatangi kana atia mundu okakaria ndeto cia tondu kuri andu marakama na Thara Wene iti uhoro wa ma nie ndikwaria muno tondu nie ndamenya ni two term itiguo ni ngwenda gwita na gitio kinene muno tondu wa no mena ndikimwira maundu mege tutinda na inywe guku imutienda gukigwa governor uria gubanga na ndakigwa ni akumubanga nginya sapa ya no okay Your Excellency Governor Kimani Wamatangi na gitio kiingi okay and address the people. Asante sana. Thank you. Ametoko mudai gayago madani agosho. Bwana Yesu asifiwe. Kaine mwega. Na hede ciothe. Tugeithani ubona kethi ciothe mwathani ona na mwikuraya. Asante na nyumwe hakuhi ona inyue ciana cia cukuru Vocational Training Center yitu. Asanteni andũ a Kũmũthai. Twina anene me haha
speaker witå ko urugame haha munengere microphone yegwete haha nä mathaa tũrageria kũhĩkahĩka tondũ nĩ twĩ nĩ mũikarire aciari nĩ magwo nĩ gũkinya mũciĩ tene marugĩre ciana marugĩre family na ithuĩ athuri tũke tũkĩrorere mũkĩruga na tũrĩe githĩ tiguo Jeshi na kinye kuya irore maũndũ marĩa me kũu mũciĩ na irĩtu. Kwa hivyo tunataka twende haraka. Speaker wetu jijulishe. Thank you very much. Andũ akũmwe itugeithania ngeithia cia rĩera-inĩ nĩ mwega na hĩndĩ ciothe tũgũthiĩ na ihenya ha speaker wa bunge ya Kiambu gũciarwo gũkũ Githunguri itũũra rĩa Ikinũ kũu nĩ kuo mũciĩ nĩ njũĩ twarĩ na inyuĩ gĩthurano kĩu kĩrahĩtũkire hega cira twahoyaga tondũ ndahoyaga wĩra wa gũtongoria itũũra rĩrĩ ritũ rĩa Githunguri kĩoneki gĩtiakinyanire no Ngai akĩhingũra mũrango ũngĩ kũrĩa Kiambu na nĩkuo tũragĩtungata tũraruta wĩra na governor na MCO wanyu gwĩtwo Wanyũtũ nĩ kamwana kega githĩ mũtiendete Wanyũtũ githĩ ndatũtwara wega na nĩ atũtwara wega ona harĩa harabacĩtie hanini atĩ kwaga mũndũ ndĩkĩmwĩre andũ a Komothai mũndũ nĩ muoneku na nĩ niĩ chairman wa kamĩtĩ rĩu mwĩharĩrie kũrĩa mũcere nĩ mũgũka kũrĩa mũcere twamwĩtĩra nĩ niĩ chairman wa kamĩtĩ ĩyo sasa nyinyi mjipange ũcio ũngĩ governor tunakutambua sana governor athi na mbere na gũtũrutĩra wĩra githĩ governor ndaturutĩra wĩra nĩ igana marauga governor acoke tũmũnyitĩrĩre inyuothe na rĩu naniĩ tondũ nĩ ndagweta ũguo na nĩ mũigua atĩ ona niĩ ndarĩ harĩa 22 rĩ na tũrorete 27 rĩ rĩu mũrenda atĩ inyuĩ andũ a Komothai inyuĩ mũrabanga atĩ andũ a Komothai na ndĩkĩmwĩre niĩ ngĩrĩkĩrĩria andũ a Komothai niĩ mũthuri ũyũ wa itũũra rĩrĩ wĩtagwo Magũgũ Kĩnyanjui wa Magũgũ nĩ mũthuri ndĩte mũno okire agĩtũtĩa mũno agĩtwakĩra thukuru kũrĩa itũũra rĩa Ikinũ thukuru wĩtagwo AK Magũgũ Primary School na nĩkuo thomeire ũguo nĩ kĩmenye andũ maugaga ngima yumaga kĩ rĩu niĩ ndĩkĩrĩ o kĩruge kĩu kĩa Magũgũ rĩu mũkĩone wega nĩguo tũgũthiĩ na nĩ tũgũtwara itũũra rĩrĩ ritũ rĩa Githunguri Ngai wa amũrathime amwende na twĩ hamwe ndoka nĩ tũgũcira asanteni sana. Thank you muno Your Excellency. Niĩ njĩtagwo Mũceke Mũtungu na gwitũ nĩ kũrĩa Juja ward ĩtagwo Karimoni na nĩ niĩ majority leader wa county assembly ya Kiambu. Asante sana. Aya tuko na mheshimiwa Muhenja huyo ni wa kura Githunguri town makofi kwake. Tuna mheshimiwa Hezron wa Riafai makofi. Tuko na mheshimiwa Koina wa Kiambu town makofi. Tuko na mheshimiwa Thogori amechaguliwa huko Gitaru makofi. Tuko na mheshimiwa Garuya wa Gesha Tigoni makofi. Tuko na teacher Aris wa kuria Kavete makofi. Tuna mheshimiwa gwitwo Kahora wa kuru gwitagwo Kiganjo tumurire makofi. Tuna mheshimiwa gwitwo Wangui wa kuria Kiamba makofi. Tuko na mheshimiwa Mwaura huyo wa kuria Kikuyu tumurire makofi. Tuko na mheshimiwa Zipindua huyo wa guko kwanyu tumurire makofi. Tukiena Monica Kiguro ni wa Gatundu South makofi. Twina Wanjiko wa Kiamba makofi. Tuko na mama yu uyu nake no akurira Kavete ni kwa shagulitwo makofi. Tuko na mheshimiwa Shogi onake no wa Dumberi ni kwa shagulitwo. Tuko na mheshimiwa Mwongi onaye niwe mndosi wa Limuru Town Limuru Central makofi. Tuko na mheshimiwa Mboro kutoka Kameno ndiye huyo mwenye ndevu. Tuna jabeno itagwo mheshimiwa Mose wa Githofokoni kule Gatundu North. Tuko na kijana mdogo Triple K wa gũcagũrĩtwo Mũcatha kũrĩa Kiamba. Tuko na Ireri wa kule Bibilioni makofi. Tuko na mheshimiwa Kinyanjui huyu amechaguliwa kũndũ gwĩtagwo Rari Kirenga andũ maugire kũu mwathe ti kwĩremwo. Twina mheshimiwa Edi no wacagũragwo nĩ governor wa kũrĩa Nyathũna. Tuko na mheshimiwa Gladys Wamboi wa kutoka Kikuyu. Tuko na Shira Gathoni kutoka kwetu Ruiru. Tuko na mheshimiwa Eric Warami na Kabros wa kutoka Uthiru. Asante sana gavana. Tuweke municipal manager wa Githunguri tondu Githunguri nĩ ndametwire mũthubarĩ negetha mũkonaga mbeca iria ciheagwo matũra marĩa mangĩ ciĩtagwo mũthubarĩ iheagwo milioni 250 rĩu koguo maũndũ ma Githunguri nĩ mekwagĩra tũtuĩkĩte mũthubarĩ ũyũ nĩwe mũnene wao.